Gikuu kia Jeniffer Wambua ni thimo itarirona wa guthimura. Maabithaa a uthuthuria riu makigeria kurumirira ndagika ciake cia muthia. Umuthi maabithaa aya marokire mutitu-ini wa Ngong kuria mwiri wa Jeniffer wonekanire utetwo ni murithia uyu wa mahiu agitariria maria meyumiririe muthi wa Jumamothi kiroko. Meona naenda kuripoti kweli, kama naona mwiri mkufa sio naenda kuripoti. Kwa ihinda ria mathaa matandatu kirumaniririo, maabithaa aya maumana kibarua gia kuhungura na kurugucania githaka giki makihoka kuri na wira ugiteithiriria kuhingura cira uyu, ona gutuika kurerikana kuri na mibira ya kuonana kimwiri yarogotirwo hakuhi na haria mwiri uyu watetwo gugikwoirwo kwaya gukorwo Jeniffer ni hahamitwo kimwiri. Hata tuliona wale CID wakiokota mavitu pale kando, kulikuwa na condom used, kulikuwa na nguo za ndani ambayo ilikuwa imetupa hapo kando. Hamwe na indo iria maabithaa aya marathuthuria ni ngari iria rahuthagirwo ni Jeniffer hamwe na gibeti giake iria cionekanire ngari-ini yo muthi wa Juma riri muthuriwe wa Jeniffer athitwo kwandikithia riboti na ruhonge rwa borithi. Jeniffer arerikana gukorwo arari muira cira-ini uria kuruhanitie andu marigatu na wici wa mamilioni ma mbeca. Maabithaa a uthuthuria riu magitanywo kurikiria uthuthuria wao makiria cira-ini uyu. Maabithaa aya oho no matanyitwo guthuthuria mbica cia CCTV wabici-ini kuria Jeniffer ararutaga wira hamwe na barabara iria ciri hakuhi na wabici iyo, orundu umwe na barabara iria ikuhiriirie mutitu kuria mwiri wa Jeniffer uronekanire utetwo. Kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, kamiti ya migunda guku bururi-ini ni cakaite gikuu kia Jeniffer na kumugweta ta muruti wa wira urerutire na urekireire kio wira-ini wake. Oho makiuga ni mararutithania wira na ruhonge rwa uthuthuria niguo kuhithuria no uragerire ngero ino. Kinyagia riu gutire mwikuirwo o wothe wikitio ngono agikuruhanio na gikuu kia Jeniffer. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Jennifer Wambua.